Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro rũcinĩ rwa mũthenya wa gatano, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ atetetie itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko igũrũ rĩa mũbango wa BBI, akiuga kũringana nao maũndũ mothe makinyanĩirio kĩwatho. Hii uamuzi wa mahakama kusema ati wananchi hawakushurutishwa, mimi sielewi, na sioni vile mtu yeyote katika siku za usoni anaweza kubadilisha katiba kupitia kwa hii kitu ambayo inaitwa popular initiative. Athiĩte na mbere kuga kũrĩ na maũndũ ma bata gatiba-inĩ ya bũrũri marĩa matahotete gũkinyanĩrio mĩaka 11 thutha wa gatiba ĩno kũrugũrio, marĩa mararĩ mone kĩhonia thĩinĩ wa BBI. Katiba inasema ati wanataka akina mama wawe asilimia 30, yani thuluthi moja katika kila kikao county assembly na bunge. Wakati huu haijawezekana. Uchaguzi umefanywa mara 2, bado haijafanyika. Hiyo BBI ilikuwa na suluhu ya hii mambo ya gender. Okay? Pili, kumekuwa na ubaguzi juu ya ugavi ya rasilimali hapa katika taifa letu. Kuna eneo zingine ambayo watu ni wachache lakini wanapata pesa mingi zaidi kuliko wale ambayo wako wengi. Hiyo BBI ilikuwa nataka kusawazisha ili kuwe na haki. Vile wanakuwa nasema ati one man, one vote. Anyitĩrĩire atĩ marĩ hamwe na President Uhuru Kenyatta, muoroto wao mũbango-inĩ ũyũ nĩ gũteithia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, no ti ũndũ wao kĩũmbe, no nĩ megũtĩĩa itua rĩa igoti. Ingawaje hatujakubaliana na ile uamuzi wa mahakama, tunaheshimu uamuzi wa mahakama. Kama vile 2013 nilisema sisi hatujaridhika na uamuzi wa mahakama, lakini tunaheshimu ni uamuzi hiyo. Kwa hivyo tumesema hatutakata rufaa katika mahakama ya Supreme Court. Lakini mtu yote ako na haki ya kwenda huko. No na kũrĩ ũguo, Raila augĩte ũyũ no mũiko ũraunĩkire na ti kuga thutha ũcio mũndũ ndangĩthiĩ na mbere kũruga ngima, na ũguo mĩto ya gũcenjia watho ndĩnakuo na gũteanĩrio kwa BBI. BBI lengo yake ilikuwa ni nzuri, na tumesema ikiwa kama wakati sasa ni kidogo tumeweka kando, tutarudia baadaye na tutapatia Wakenya fursa ya kujadiliana juu ya hiyo mambo. Mĩtĩ ya gũkinyanĩria BBI makĩanĩrĩra itua rĩao rĩa gũthiĩ igoti-inĩ itũgĩru, maugĩte marenda gũtigĩrĩra nĩ makinyĩra itua rĩa mũthia, amu nĩ metĩkĩtie maũndũ marĩa marĩ BBI-inĩ matibatiĩ kũrĩra oro ũguo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.